Kwa umuthi ni mahinda mangĩ turacemania nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ tumenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka guothe bũrũri-inĩ mũthenya wa umuthi. Hihi we watinda atĩa? Niĩ ndatinda thayũ, reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũthuthuria wa postmortem kuonania wakiri Matthew Chalo Bombu akuire kumana na kura thakame mũno thutha wa kũhũrwo rithathi 8 gũkũ mĩnĩta ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga DCI no marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa TIFA kuonania gĩcunjĩ kĩa 62% kĩa Kenya maugĩte bũrũri ndũratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 64% kĩa Kenya makiuga matiranyita mbaru thirikari ya ũrũmwe. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũcemania na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kisii na gũtambũrũkia imwe cia tabarĩra iria thirikari iharĩrĩirie cia kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya mwena ũcio. Na makĩria ma arĩmi 200 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kathingi kaunti-inĩ ya Laikipia gũtigwo magĩtara hathara thutha wa mĩgũnda yao gũtharĩkĩrwo nĩ njogu. Origi na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Mũca. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ ũthuthuria wa mwĩrĩ wa wakiri Matthew Chalo Bombu ũrĩa wakuire kana wonanĩtie arakuire kumana na kura thakame mũno. Ũũ nĩ thutha wa kũhũrwo rithathi 8 na kũrĩa ũthuthuria ũyũ wonanĩtie mũndũ ũrĩa ũramũrathire ararĩ hakuhĩ mũno nake. Riboti ya ũthuthuria ũyũ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor ningĩ nĩ yugĩte nĩ mararutire rithathi 2 iria irakwamĩte mwĩrĩ-inĩ wake. Maina Kĩhumo nĩ egũkinyĩtie mwena ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa wakiri Matthew Chalo Bombu wonanĩtie nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange wega na arĩa maramũragire ti kwĩga maregaga no nĩ marekĩte mathabu mao wega ma ũrĩa atangĩhonoka ngero-inĩ ĩyo. Wakili was shot a total of 8 times and with most of the gunshot coming from the right side of the body. We were able to recover 2 bullets which have been given to the investigating officer for ballistic purposes. So he bled, there's a lot of bleeding because there was a injury to the neck vessels. There was also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause death. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanirio nĩ mũthuthuria wa mĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor, wakiri Bombu ararathirwo maita 8 kuma mwena wake wa ũrĩo na ũrĩa wamũrathire arĩ hakuhĩ mũno nake. The terminal wound ballistics, there's something called tattooing. Tattooing is if someone shoots you from nearby, you'll find that there'll be some associated injury on the skin, which are caused by gunpowder, which is coming out and they're hot. So we could see also tattooing on the skin, especially on the chin. This just showed that this person was near the deceased when he was shooting. Oho kũringana na Oduor mwĩrĩ wake uma na rithathi 2 na icio ingĩ kuroneka nĩ ciatũrĩkanĩirie mwĩrĩ wake harathwo na uma na nguraro nyingĩ. Oduor akiuga mũrathĩre ũcio no mũndũ ahonokirie arĩ hakuhĩ mũno na thibitarĩ. When you have an injury to the jugular vein, which is a very big vein, it requires someone who is near the hospital to survive. Otherwise you'll bleed until you die. Bullet wounds were actually gray zones. Find that they were just passing through the skin but not getting into the body. But some had entry and exit. But now there's this one which we did have an exit and we found it within the left upper arm. Wakiri Chalo Bombu arathirwo mũthenya wa Jumaine akĩinũka gwake mwena wa Keren na mĩito yakuanĩte na kivikivi na ũthuthuria wa gũkũrana gĩtwe gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩko kĩu no ũrathiĩ na mbere nĩguo gũikia ngono arĩa maratabanirie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.
Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen nĩoigĩte maabitha a DCI nĩmarĩkĩtie gũkinyũkia makinya ma bata ũthuthuria-inĩ wa gĩkuũ kĩa wakiri Matthew Chalo Bobu ũrĩa ũrarathirwo nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Karen barabara-inĩ ya Magadi Road. Kũringana na Murkomen, rũhonge rwa DCI nĩrũhũngĩte mahũri andũ amwe arĩa mangĩkorwo makuruhanirio na gĩkuũ gĩkĩ, rĩu akĩũria mũndũ o wothe ũngĩkorwo na ũhoro ũngĩteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ etĩkire kũnyitanĩra na maabitha a ũthuthuria. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Thiko ya kerĩ kuma rĩrĩa wakiri Chalo Bobu arathirwo na agĩkua barabara-inĩ ya Magadi Road mwena wa Karen gũkũ Nairobi, Akenya na andũ a nyũmba no mathiĩte na mbere kũmatha nja ya gĩkuũ gĩkĩ o hamwe na riboti cia ũthuthuria wa honge cia ũgitĩri. Thutha wa honge cia ũgitĩri gũkorwo ikirĩire njũragano ĩno, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte rũhonge rwa DCI nĩrũrĩkĩtie gũkinyũkia makinya marũmu nĩguo gũkũrana nĩa moragire o hamwe na gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ. This is a very sad thing that has happened in our country. It is akin to what happened also to Honorable Ngondo Were. It's a terrible thing that happened in our country, that someone assassinated or killed a very prominent, hard-working citizen of this republic. Who was going about his business. Kũringana na Murkomen, maabitha DCI nĩmarĩkĩtie kũhũnga mahũri andũ amwe arĩa mangĩkwĩrwo kũmenya ũndũ o wothe wa gĩkuũ gĩkĩ, rĩu magĩteithĩrĩria maabitha aya kũmatha nja. I'm happy to note that there is some progress that has been made. Some persons of interest have been identified, that those persons of interest are being interrogated, and many others are going to be sought. I pray that the DCI is going to be successful. Ningĩ Murkomen nĩatarĩirie atĩ amwe a aira arĩa meyoneire njũragano ĩno rĩrĩa yahanĩkaga nĩmarĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao na rũhonge rwa borithi, rĩu mũingĩ ũkĩũrio mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ o wothe ũgĩtithĩrĩrio ũthuthuria-inĩ ũyũ kwĩyumĩria. We thank the eyewitnesses who have already come out, who are in the scene, and many other Kenyans of goodwill who are giving information to the DCI. I encourage more Kenyans to come forward and assist in the process. Anybody who knew anything that is related to this very heinous act to come out, because it is in the interest of us in the security sector and the people of Kenya that the truth comes out and we get to know exactly what happened in this situation. Na harĩ ndeto ya maabitha borithi arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Haiti mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, Murkomen nĩagathĩrĩirie wĩrutĩri wa maabitha a Kenya mĩhang'o-inĩ ĩno. The Haiti people are extremely happy with the work we have done. Their children are back to school. They are able to go to the hospitals. Their business sector is booming. Their airport is now functioning. Murkomen watarĩirie atĩ mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ matanyaga, maabitha a Kenya nĩmahotete kũranwo na ũgwati mũnene wĩra-inĩ wao, rĩu agĩtarĩria mwĩhoko mũnene na wagi wa ikuũ cia maabitha makĩria bũrũri-inĩ ũyũ. When this team was going, many critics in our country and the continent and even beyond were saying that many police officers will come back in body bags, having been dealt with by the gangs in Haiti. I'm very happy that mission is very successful. Harĩ Kameme TV ndeto ni Bataru wa Mwangi. Tugitigana na icio, mĩaka 3 kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yoire matamu ma ũtongoria wa bũrũri, rĩu gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana kĩa Kenya nĩmaugĩte bũrũri ndũratwarithio na njĩra njega. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA, ũthuthuria ũrĩa ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ igana kĩa Kenya matiranyita mbaru thirikari ya ũrũmwe ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ President William Ruto na Raila Odinga wa ODM. Mubi wa Chege na riboti ĩno. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ ciothe 47 nĩ kambuni ya ũthuthuria TIFA gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kanana na wa kenda ndonanĩtie ngũrani nene na maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio mweri-inĩ wa gatano. Rĩu riboti ya TIFA
ikionania gicunjĩ kĩa 62 kĩa Kenya matiganĩire na gacĩra karĩa bũrũri ũgereire, no gĩcunjĩ kĩa 15 nĩ monanĩtie kũiganĩra, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 18 marĩ gatagatĩ-inĩ. Na arĩ mĩaka 3 thutha wa President William Ruto kũingĩra wabici-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 64 maugĩte nĩ mahatĩrĩrĩkĩte makĩria kĩmũtũrĩre kuma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 29 kuga ũtonga wa bũrũri nĩ ũgacĩrĩte, gĩcunjĩ gĩa 9 gĩkĩandĩkithia gũkorwo matonete ũgarũrũku o wothe. Riboti ĩno no ihithũrĩtie gĩcunjĩ kĩa 65 kĩa Akenya nĩ mahutĩtio nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 82 gĩkauga watho ũyũ nĩ ũcangĩire harĩ kuongerera thogora wa indo ta irio. Gĩcunjĩ kĩa 31 gĩkauga nĩ mongereire magoti harĩ mĩcara yao, no gĩcunjĩ gĩa 13 makauga watho ũyũ nĩ ũhotithĩtie thirikari kũgacĩrithia motungata ngũrani ta maũgima wa mwĩrĩ. Icigo cia gĩcũa-inĩ Nyanza, Mount Kenya na Nairobi ikionekana kũhutio makĩria nĩ watho ũyũ. Na rĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa thirikari ya ũrũmwe yombirwo gatagatĩ ga thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ngwatanĩro ĩno ĩronekana kũraraka a Kenya makĩria. Gĩcunjĩ kĩa arĩa mataramenyita mbaru gĩkĩongerereka kuma gĩcunjĩ kĩa 54 mweri-inĩ wa gatano nginya rĩu gĩcunjĩ kĩa 64. Hokanĩte miria thirikari harĩ kũng'ethanĩra na njũragano cia borithi, gĩcunjĩ kĩa 73 maugĩte thirikari ndĩhotorete ũrĩa gũbataire kũhũrana na njũragano ici, no gĩcunjĩ gĩa 19 maugĩte thirikari nĩ ĩheanĩte ha kũigana. Na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mawĩra, na gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa Akenya mena mawĩra ma kwandĩkwo, gĩcunjĩ kĩa 23 magakorwo nĩo meyandĩkĩte, gĩcunjĩ gĩa 17 matirĩ na mawĩra, na gĩcunjĩ kĩa 46 kĩa mĩciĩ magakorwo mamũkagĩra thĩ wa ciringi 20,000 o mweri, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩciĩ igakorwo no kĩo kĩonaga ciringi 50,000 na kwambatĩra o mweri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ndiwe kana nĩ ũretĩkania na ũthuthuria wa kambuni ĩyo ya Tifa ũrĩa ũronania atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere, ona ningĩ gĩkĩro kĩao kĩa no kĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. No aranĩrie naniĩ kũgerera kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya nĩyo page itũ, kana kũrĩa mwena wa X @Kameme TV Kenya, na nĩgũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri ciaku. Hihi bũrũri ũyũ nĩ ũrona tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Tũkomba gũthũmũrwo hanini, tucokererie tuthiĩ na mbere na mangĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life.
hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Gari ni Isuzu Single Cab, Year of Manufacture 2012. Sisi power yake ni 2500. Je, unatamani kupeleka bizi yako mbele na Isuzu Single Cab? Basi njoo ufanye chaguo lako hapa DSM Place Kijabe Street na uweke bidi yako, au piga simu 0741 543140, 0741 543140 sasa hivi. Mwirari mwende ni ndacokereria tungetie mangi maria matigarite na ni ati mutongoria wa bururi William Ruto ni atianeirie ũteti ukoretwo gitwarithio na mbere ni atongoria mwena wa mung'ethaniro guku bururi-ini, akiuga ihinda ria campaign rĩtirĩ rĩrakinya, ĩndĩ rĩrĩ nĩ ihinda ria bururi ũndũ ũmwe na atongoria othe kurongoreria ukinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria ingĩrehera a Kenya ũguni. President arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma kaunti ya Kisii, thingira-inĩ wa Iregi, marĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa thirikari kũheo ihinda ĩtungatĩre mũingĩ wa bũrũri mbere ya gũcokereria kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Maũra wa Gunya na riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra ũnyiti mbaru kuma icigo itiganĩte, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athire na mbere gũtabania mĩcemanio na atongoria kuma kaunti itiganĩte, kũrĩa ũmũthĩ atabanirie gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Kisii na merĩra kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere harĩ itemi-inĩ rĩa kũmauha kũmũnyita mbaru hamwe na tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza. Akĩhũthĩra gĩikaro gĩkĩ, President nĩ ateanĩirie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa bũrũri gwĩkuruhania na kambĩini cia gĩthurano kĩnene, ĩndĩ nĩ ihinda rĩa atongoria othe kũnyitana na gũthugunda njĩra cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Kati ya uchaguzi mmoja na mwingine hapa katikati, ya muhimu zaidi ni vile tutabadilisha nchi yetu. Tutafanya nchi yetu iwe bora kuliko vile tumeikuta. Na hiyo kazi ya kufanya nchi yetu bora inafanyika kupitia kwa miradi na mipango ya maendeleo. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi ikija tena, siasa, watu wanakuja tena, wanajitokeza, wanafanya campaign. Lakini campaign kutoka year 1 to year 5, hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wamũkĩrire ũnyiti mbaru kuma kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ anyũrũrĩtie atongoria mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga othe gũtirĩ wonanĩtie mũbango ũrĩa arĩ naguo wa kũrehere bũrũri mogarũrũku o tiga gũtũũra mekuruhanagia na ũteti ũtarĩ mũthia kana kĩharĩro. Sasa wao ndio waliingia kwa serikali kutekeleza mambo yao, lakini sisi tusema hii maendeleo ni ya watu yote. Maendeleo hawezi kuwa ya watu wa chama hiki au ya chama hiki. Taifa ni moja. Tumejaribu kuwauliza nyinyi, mtueleze, what is your plan? They have no plan. One term, Kasongo, must go.
Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ erahĩire wĩra ũrĩa thirikari yake ĩhotete kũruta kuma yaiyũkia wathani mwaka-inĩ wa 2022. Akiuga kuona nĩ mahotete kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri rĩu no marongorerie kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara nyingĩ iria ciambĩte kũrũgama kumana na moritũ marĩa bũrũri wageragĩra. But it was necessary for us to make certain decisions so that we can stabilize the economy of our country. I can now confidently tell you that we can now plan the future with a lot more certainty because we are in charge of the economic situation of our country. Hĩndĩ ya mũcemanio mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩire kwambĩrĩria tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kaunti-inĩ ya Kisii cia mũigana ũtanyihĩire birioni 30. Tabarĩra ĩrĩa agwetete ta gũkorwo ĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ kumana na ũthondeki wa makiri ma mĩeke ya mawĩra. Today there are 320,000 young people working in the affordable housing program. Architects, engineers, masons, carpenters, steel fixers, nini, watu ya mkono, electricians, everybody. Ngirivotera Kameme TV, Jitago Mora, Wagunya. Na turio maundu-ini mege maine no teti na githurano ni ati governor wa kaunti ya Kirinyaga ni Waiguru riu ni augite muingi wa kaunti yo ndugathura atongoria ni undu wa ciama iria magakorwo marugamite nacio indi ni kuringana na wira uria magakorwo marutire muingi o undu umwe na cioneki iria magakorwo nacio. Akiaria hindi ya icera ria kunyabara tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo, Waiguru ningĩ no ahinyĩrĩirie muingi unyite mbaru thirikari nene, mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa ũkwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wainĩna Wakiarie nĩwe na riboti ĩno. Rĩrĩ ĩtigarĩte mĩaka ĩrĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, gavana wa Kirinyaga Waiguru nĩ ambĩrĩirie kũrĩra gĩtama thutha wa kũrĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa kerĩ ta gavana wa Kirinyaga. Waiguru augĩte mwaka-inĩ wa 2027 mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũgathura atongoria kũringana ũigĩrĩki wao no ti ũndũ wa ciama iria makarũgama nacio. Kirinyaga 2027 takwambia for free. Hiyo haitakuwa mwaka ya suti. Si tunajua hivyo. Kirinyaga mtachagua suti tena? Hakuna kuchagua suti, tutachagua viongozi. Tutakuwa tunaangalia sura. Kwa sababu tunajua wengine wanaweza kuja wamejivika nguo za ambazo zinakaa ni kama zitaleta maendeleo, waturudishe wapi? Nyuma. Kwa hivyo kama unataka kazi Kirinyaga, anza kutengeneza CV. Si ndio? Inaitwa curriculum vitae. Akinyũrũria atongoria arĩa maracera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũhũra ũteti, Waiguru augĩte kaunti ĩno nĩyo yambaga mũthingi wa ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na mwaka wa 2027 gũtigakorwo na ngũrani. Wangapi wamesema tukae kwa maendeleo? Si ndio? Siasa wakati na mwambie governor anafanya warm up. Anafanya unaona watu wakitaka kukimbia, unaona mtu anafanya hivi. Na wale wa boxing wanaanza kufanya hivi. Mimi niko kwa warm up. Bado mwaka tutang'ang'ana vilivyo, Mungu akiwa na sisi na nyinyi mkitushikilia, na tutaweza kupeleka Kirinyaga mbele. Hatutakubali Kirinyaga ipotelee. Si ndio? Na mimi najua kujipanga Nake mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ ateteire thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma mwanya ma kũgacĩrithia bũrũri na mũtũrĩre wa mũingĩ kũgerera gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria matũũra-inĩ. Kuambia nani mwenyewe. Akiaria mwena wa Maina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ igongona rĩa kũhũra njeki mũingĩ, Kĩũnjũrĩ okĩire atongoria a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na mũbango wa kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri o tiga rwĩmbo rwa kũruta President William Ruto wathani-inĩ. Irumi mũhũragĩra rũyaha ũngĩnakio ke haha rũgame oke atiga aruma Kasongo ati andũ a Maina Kasongo must go, Kasongo one term, Kasongo sijui nini. Rĩu tondũ watiga waruma Kasongo rĩ, waruma Ruto kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, waruma Wachira kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ, waruma Kĩũnjũrĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ rĩ,
ithu andu a Maina ri watutigira ki? Uge wake ukinyitwo mbaru ni mũmbunge wa Laikipia West wa Shira Karani kuria mahinyirie muingi kwa guthikiria inegene na magerekia atongoria ao kuringana na wira uria marutĩirwo. Bibilia yandikitwo thiini wa thimo 17 kamuhariga 13 ati mundu angiga gwika wega na umurihe na oru ndukauma gwaku na tini ndauga ni Bible yandikitwo. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kiarie. President wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK Faith Odhiambo ni atarĩirie itemi rĩake kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathugunda ũrĩa andũ arĩa moragĩirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mekũrĩhwo. Kũringana na ndũmĩrĩri arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro, Odhiambo augĩte ndarĩ gĩikaro ona kĩmwe aikarĩte gĩa kamĩtĩ ĩyo kana handũ-inĩ ha kamĩtĩ ĩyo o tiga kũhĩtithio kũrĩa mehĩtithirio mbere ya mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩyo kũrũgamio nĩ igoti. Nyomwe tu thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabarĩra ũrĩa andũ arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ mekũrĩhwo, Profesa Makau Mutua kuga no arathagania cikaro cia kamĩtĩ ĩyo ona thengia ya itua rĩa igoti kũgiria kamĩtĩ ĩyo ĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yayo. Rĩu president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo nĩ atarĩirie itemi rĩake kamĩtĩ-inĩ ĩyo gũkũ akĩyeherania na cikaro ciayo. Kũringana na ndũmĩrĩri arekereirie, Odhiambo augĩte o tiga igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa amemba kamĩtĩ ĩyo ndarĩ gĩikaro na kĩmwe kĩayo arĩa athiĩ we kĩũmbe kana handũ-inĩ ha kamĩtĩ ĩyo. Oho nĩ ateterithĩtie wĩrutĩri wake gũthingata gatiba ya bũrũri, watho na matua ma igoti, agĩteterithia we ndarĩ mwena arenderera wa gĩũteti o tiga kĩhoto kũrĩ Akenya. Nĩ athiĩte na mbere kuga nĩ araranĩria na anyiti itemi ngũrani igũrũ rĩa itua rĩake rĩa gwĩtĩkĩra kwamũrwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo, gũkũ akiuga nĩ arakũũrana ruo rwa Kenya arĩa moragirwo, kũgurario kana kũhingũrĩrwo thitango itarĩ na kĩene. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuga we ti mũruti wĩra wa thirikari na arathingata kĩhoto kĩa mũingĩ na mawakiri arĩa mamũtongoragia. Rĩu nĩ orĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ eherie thitango cio toi iria ciahingũrirwo arũrũngani matarĩ na matharaita, na handũ ha ũguo ekĩrĩre gũthitanga maabitha a borithi arĩa marathire arũrũngani. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawakiri na ateteri ihoto cia ũmũndũ makoretwo makĩmenereria Odhiambo nĩ gwĩtĩkĩra gĩturwa kĩu gĩa kwamũrwo nĩ thirikari, makiuga ahota kũhotomia wĩyathi wa kĩama kĩa LSK. O kahinda-inĩ o kau mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Transparency International gũkũ bũrũri-inĩ Irũngũ Horton onake nĩ arekereirie ndũmĩrĩri ta ĩno akĩyeherania na cikaro cia kamĩtĩ ĩyo agĩteterithia gũtĩĩa itua rĩa igoti. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ makĩria ya 70 iria irĩ heho-inĩ mwena wa Westlands barabara-inĩ ya Ojiji Road thutha wa nyũmba iria maraikaraga kumomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikaria moigĩte maraheirwo notithi ya thikũ 2 makorwo mathamĩte kuma mũbutĩti-inĩ ũrĩa maraikaraga ũrĩa ũriganĩtie na nyũmba cia reri mwena wa Parklands. Rĩu makiuga matirĩ na wĩkio tiga gũcokereria mĩtũrĩre ya kũraraga mĩkĩra-inĩ ya barabara. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria matigari ma nyũmba nĩyo ĩrathiĩ na mbere gũkũ thutha wa aikari mũbutĩti-inĩ ũyũ wa Ojiji Road mwena wa Westland kũmomorerwo nyũmba ciao. Famĩlĩ ici iria nĩ makĩria ma 70 matarĩirie maraheirwo notithi ya thikũ 2 makorwo mathamĩte na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nyũmba ciao cia momorwo. Beko nĩ Kenya Railways nĩ weria kwa tu ene barabara ya Kanjo tutiho notithi nginya nĩ Kanjo niko twĩrĩtwo nĩ mũndũ ona ũmwe tukĩrĩirwo tũnyamarĩke. Mũndũ aingatirwo atarĩ mbeca, mũndũ aingatirwo atarĩ ũndũ angĩka, okorwo nĩ mũndũ ũreyarĩirie ta mĩeri 3 nĩ ekũmenya ngũbunje nyũmba ngue indo ciakwa thiĩ ngake mũciĩ kana ngake kĩbanda andũ. No thaa ici gũtirĩ andũ tũngĩaka kĩbanda, gũtirĩ andũ tũngĩikara. Nyũmba ici irakĩtwo kũrigania na nyũmba cia reri, aikari aya magĩtarĩria magĩire na ũikaro thutha wa kũrutwo barabara-inĩ kũrĩa marorũraga. Rĩu makiuga marĩ na ihinda iritũ amu matinaheo ihinda rĩiganu rĩa gwĩcokanĩrĩria. Ndũrĩ gĩa gwĩkĩra nĩ gĩkuirwo, andũ ndakora nginya andũ magĩcagũrania nguo citũ harĩa nĩ ciakuo, mabati nĩ makuirwo, mbaũ nĩcio icio ciakuo. Niĩ ndambindwo ngue rĩu tũcuma tũrĩa tũnini tũrĩa ndĩratigĩte kũu twĩ twakĩ
twitwa kwirugamia yani cia nduthire ndiatigite ndaiga kundu kuria riu tuhana uguo riu ithe turiire riu guku na no kuo makinyite kiguka tumomorera ikubidi mabati maya okone ngo tute nondo goko kutiruga ona go to Westlands goko kuthira wa gasi goko titi faida akenda turari na biashara kwita wa masari twauriirwo January biashara citu cikithira twari na mikawa kou twari na manyumba makiurwo ni kanju riu tukire twi goko nyumba citu ni tifuatirwo mokiriire mutaratara uria urahuthikire kumaruturura guku riu makiuria atongoria kaunti-ini ya Nairobi kumateithiriria amu muturire ni urugamite. Tumelala nje tukingoja mali yetu ambapo wajatulipa anything na bado tunaendelea kulala hapa kungoja mali yetu ili isiibiwe. Ndukiria kiagora niki undu kiragegia muno tondu ndina ciana ndirarera muiretu ni arathoma kamwana ge 7 muiretu grade 9 ere ni iguthairitu muno kiria ngoya thirikari na MCA itu aturirikane tuteithie atuhethira ona ongoro ni handu ha kuiga indo citu tondu tungirora ona ciana kuthamia thaici ni nditi. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende nĩ ndacokereria rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtamburũko witũ
na nĩ atĩ arigitani a ũthĩnjani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩ hĩndĩ marethagathaga gũgatabanio ũthĩnjani wa mbere na wa mwanya wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika tarĩki 25 mweri ũyũ wa gũthondeka ũthiũ wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 7 karĩa karathirwo na gũtigwo na nguraro njũru nĩ aici a mahiũ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Meru. Arigitani aya nĩ matarĩirie mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka arĩ nĩ hamwe na gũcokia iniũrũ, magego na kĩromo kĩa igũrũ kĩa mwana ũyũ, o ũndũ ũmwe na indo iria ikahũthĩka ta implants nĩguo gũtigĩrĩra ũthĩnjani ũyũ nĩ wakinyanĩra na ũthiũ wa mwana ũyũ nĩ wacokereria o ta ũrĩa warĩ hau tene. Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ian Baraka, kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 7 karĩ na ũkũrũ wa mĩaka 6 hĩndĩ ĩrĩa ekinaĩ a ũici wa mahiũ matharĩkĩire mũciĩ kwao mũhaka-inĩ wa Meru gũthiĩ Isiolo tarĩki 23 mweri wa Dithemba mwaka wa 2023 na gũtiga makaratha ũthiũ-inĩ wake, rithathi ĩrĩa yamũgũthire mwena wa ũrĩo thĩ wa kanua na gũcoka kumĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka ũthiũ wake hakuhĩ na iniũrũ. Walipigwa saa 11 ya jioni, walikuwa na soso yake na yeye. Baraka ambire kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Meru Teaching and Referral kũrĩa arigitani mamũtangĩkĩire narua ta ũrĩa kwahoteka mbere ya athĩrĩirwo gũtwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa akinyirio arĩ na baibũ ya kũhuhia na gũcoka gũtwarwo wadi-inĩ ya ICU kũrĩa akomire ciumia 3. The effect of that bullet consisted of injury to also his eyes, which he has undergone some significant rehabilitation up to this point. Kũrũmĩrĩra nguraro nene ya rithathi ĩrĩa Baraka atigirwo nayo nĩ yacũngĩrĩirie gĩkundi kĩa arigitani a ikĩro itiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na ataaramu a magego kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi magomane nĩguo kwarĩra mũbango wa gũtũra wa ũrĩa megũtabania ũthĩnjani ũrĩa ũgũcokereria ũthiũ wake, kuona iniũrũ, kanua hamwe na magego make nĩ mathũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ rithathi ĩyo. This included our ophthalmology team, our plastic surgery team, our ENT team, that is ear, nose and throat surgeons, and us as the oral and maxillofacial surgeons in this hospital. This is actually a first case in the world that will be doing this. Arigitani aya nĩ matarĩirie Baraka ndahotaga kũrĩa, kũhuhia na ndarĩ na ũhoti wa kũnungĩra, no thutha wa gũtabanĩrio ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ arigitani aya nĩ ahotire kũhuhia na kũrĩa, na rĩu arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa gũtabanĩrio ũthĩnjani wa gĩkĩro kĩa igũrũ tarĩki 25 mweri ũyũ nĩ arigitani kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ. This injury resulted in significant loss of his facial structures. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũtarĩirio gũkahũthĩka gũcokereria ũthiũ wake, arigitani aya nĩ maugĩte makahũthĩra indo ta titanium alloy gũcokereria iniũrũ rĩake. This is made of titanium alloy. Titanium is a material that is very compatible with the tissues, with human tissues. Then it has special characteristics to ensure that the bone will fuse around specific areas, but also allow the jaw to grow. So he will have teeth in the mouth and he will have a nose. So for us, a nose and a lip and all the tissues he has lost. So for us to be able to do that, we used, as we said, a multidisciplinary team approach, but also technology. Thutha wa kũgacĩra kwa ũthĩnjani ũyũ, Baraka nĩ agacoka gũtwarwo wadi-inĩ ya ICU kũrĩa agakorwo agĩthũrimwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mbere ya hetwo rũtha rwa kũinũka nĩ thibitarĩ ũyũ. 25th of this month they'll go ahead and work on young Ian. It's going to take time, it's going to be challenging, but they have embraced the challenge and saying that we can do it, and it's never been done anywhere in the world. Thibitarĩ wa Kenyatta ũkoretwo ũgĩtangĩkĩra Baraka kwa makĩria ma mwaka ũmwe rĩu na kuga thabarĩ yake nĩ wũira wa ũrigitani mwega ũrĩa akoretwo akĩamũkĩra kuma kũrĩ arigitani aya. When my mom started visiting me, I told her to visit the three of us. And then my time came up and then I was discharged. And my mom kept on visiting Ian while I was also going for dressing while at home. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Nĩ riboti njegeo na ya gwĩkĩra na hinya kamwana kau gagwĩtwo Baraka rĩu nĩgekũhota gũkorwo gagĩthondekwo na kũgacĩrithĩrio mũtũrĩre wako thutha wa kũgerera ngero ĩyo. Tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ makĩria ma arĩmi 200 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gathangi kaunti-inĩ ya Laikipia no hathara maratara thutha wa mĩgũnda yao gũtharĩkĩrwo nĩ njogu mĩgũnda-inĩ. Tharĩkĩra ici cia njogu mwena ũcio ti ng'eni, aikari makiuga mathiĩte hathara mamirioni ma mbeca thutha wa irio cia o ũndũ ũmwe na mĩmera ngũrani gũthũkangio. Mwandĩki witũ Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Gũkirĩte wagagu na guoya wa ng'aragu itũra-inĩ rĩa Gathingi kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa tharĩkĩra cia njogu kwĩhĩrĩra na gũtiga mũingĩ ũgĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca mĩgũnda-inĩ yao. Mũingĩ ugĩte njogu ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mĩgũnda yao mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũigĩte itũra rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Ithuĩ twenda kũmenya kana nĩ tũrĩ kwa njogu kana nĩ njogu irĩ gwitũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gataito gake gũkũ. Njogu ici tworia kũrĩa ciumĩte rĩ, tũroaga ciaumire anga Mũtara kũndũ anga kwarĩmirwo anga nĩ ciao Pajeta makauga ti ciao. Nĩ tũrenda tũmenye njogu ici nĩ ciakũ na icokio. Ũmothe njogu icio itikarare gũkũ. Hamwe na mĩmera ĩngĩ, njogu ici ikoretwo ikĩerekera marigũ, mbembe, mboga, o ũndũ ũmwe na macungwa. Rĩu thĩna ũrĩa andũ aya a KWS rũgano rũrĩa matũheaga rwa gũcokia nyamũ ici na kũrĩa ciaumire nĩ ta public relations. Agoka magana makaigua na magetĩkĩra, tugacoka tukaheo nyamũ cia atĩ maratathi tũiyũragia. Kĩamũ ici ka maratathi macio makagia jiko nacio mĩaki kana atĩ tondũ tũtikĩrĩ twakĩona marĩhi. No ko njogu ĩyo no ko nĩ ithuĩ tũragĩte tũngĩrĩ kamĩtĩ. Rĩu na njogu ĩno nĩ twenda tũmenye nĩ njogu ĩna baida kana nĩ mwananchi. Oho mũingĩ ugĩte mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ, makĩria ciana iria ciũkĩraga tene gũthiĩ thukuru. Rĩu njogu icio nĩ igĩtũthũkĩirie mũno tondũ iroka nginya mĩciĩ-inĩ. Tũraikara twĩna maruo maingĩ mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ njogu ici iroka nginya rũcinĩ ciana igĩthiĩ cukuru. Thutha wa kayũ kao kwaga kũheo gũtũ nĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka, mũingĩ ũyũ rĩu wĩhĩtĩte kũng'ethanĩra na njogu ici, oho makĩhoya marĩhwo hathara iria ciana matũngia. Niĩ ta rĩu nĩ ciendereire mboga ĩka ĩmwe, nyanya ikarĩa ĩka ta 2 na ndirĩ ndona marĩhi. Mĩberethi ya maĩ ĩgĩatũrangwo no ndirĩ ndona nginya marĩhi. No rĩu rĩ tũkaga tũkaiyũrithio maratathi tũkerwo nĩ tũterere nĩ tũrarĩhwo na gũtirĩ kũrĩho tũrarĩhwo. Akĩarĩrĩria ndeto ĩno, mũnini wa gavana wa Laikipia Reuben Kamũrĩ augĩte kĩhonia kĩa naihenya nĩ kĩrabatarania. Rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS maugĩte njogu ici ikoretwo ikĩhũthũkĩra mĩgũnda thutha wa gũthũkio kwa rũgiri rwa ADC Mũtara, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ irarũmĩrĩrwo. Ũngĩthikĩrĩria matũra mothe, ũthiĩ Kijambe, ũthiĩ Escrow, ũthiĩ Merera, ũthiĩ Njogu-inĩ, ũthiĩ Sweetwater, ũthiĩ Baraka, ũthiĩ Kanyoni, ũthiĩ Kangaita, kĩrĩo no kĩmwe tu, njogu na hiti. Andũ aitũ nĩ magũthira, andũ aitũ nĩ magũthĩna nĩ ũndũ wa njogu ũrĩa ciekire. Igakorwo for the last 2 years nĩ tũkoretwo tũgĩtwara maramici, tũgakorwo tũikarĩte thĩ na andũ a KWS, no gũtirĩ kũragĩa na kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Ngũkwĩrĩte mũndũ nĩ Mathew no nĩ eyuga nĩ Wambui, ngacũga mũhera nĩ ũndũ wa gũtukania kũu. Rĩu Mathew nĩ hĩndĩtwo kũmũkora na thabarĩ ya gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ yambĩrĩirie kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩtabanirie gĩikaro kĩa kũngania mawoni ma mũingĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ rĩu nĩ maiguithanĩirie gĩcenjio rĩtwa na rĩu kĩrĩtagwo Chania, makiuga gwĩtanio na Gatũndũ gũkoretwo gũkĩmarehera ruo amu tabarĩra cia thirikari itikoretwo ikĩmakinyĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matũra maingĩ mwena ũcio matigwo na thutha na njĩra nene o ũndũ ũmwe na mabarabara. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ Mathew Ndung'u na nĩwe na riboti ĩno. Gĩcigo mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu kĩa gũcenjia rĩtwa na kwambia gwĩtagwo Chania kũngĩkinya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ gũkindĩra wendi wa mũingĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũngania mawoni ma mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kamwangi, aikari maiguithanĩirie gĩcigo kĩu rĩu gĩtagwo Chania thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gwĩtanio na Gatũndũ, ũndũ ũrĩa morotete harĩ gwĩkururia gwa ũthii wa na mbere. Othe kwagĩa na Gatũndũ South
Gatundu North ndire hindi kinyagirwo ni uteithio ona riria makinya ni mekuhutia Gatundu North no kurengagwo na bara icio ikarugama nituothenete thiini wa Kang'o hindi mahutirie makirugamia nituronire hindi ninge mararingire marakinya handu hetagwo Rufuri marathondekaga Rufuri maikuruka mararenga bara ninge marakinya hau ithu tukwetwo na thina muno wa barabara na miradi nditukinyagira no tukinyirwo ni maendeleo muno. Aikari maugite tafaria nyingi cia thirikari na mawabici manene makoretwo makigathikwo tauni-ini ya Gatundu kuria ni kuraya makiria na matura ma Gatundu ya rugongo gucenjio kwaritwo gukirikana kwaya kurehe mururumo mweru wa uthii wa na mbere mwena uyu maendeleo mothe matwaragwo Gatundu South onongorothiria bara cia guku gwitu cio most of them ni cia tiri tondu thau bara no nene ya guthio thika magumu ikinyite ha itura ritagwo Barigitu na kumagia hau kuguo thiri kwa batoguo uthii uguo kinya mutito rikio guo kuguo the ni bara itari njega bara njuru na ni bara ikoragwo ina maundu maingi muno tondu ria bara yo ngiagira ona ithu turiyetheria biaku IEBC ri tafanite gikaro gia kungania maoni ma muingi oyo ritio ruge mihaka ya wodi ciothe inya mwena uyu iria muikarie wacio koretwo kihotomio heani wa motungata development citanagio na Gatundu cikathi Gatundu South handu hacioke guku gwitu tuonete riu ogone Gatundu South kwina bara kwina mathibitari kwina maundu ta huduma center ni hindi ragiukira guku gwitu na nituonete kwina maundu maingi ca Gatundu South maria matahanikaga guku gwitu uguo ntungienda riu ugigituika ati wacenjio ritwa maundu maria mega ni meguka tungigwa tukenete ni uhoro ucio especially ukora mundu emwe na agakoe no kaiwe gitua bawand wakati alikuwa amekuja kusupport watu wa boda boda na ndio ni kweretwo kuihorio fomu riu na twakiuranagia terere no witu gatuma na njira igwe kiriro gitu mubunge wa guku Elijah Njoroge Kururia augite mihango ya gucenjia ritwa kuma Gatundu ya rugongo nginyagia cani kwa ihinda ria mwaka umwe akiuria muingi kunyitanira na IEBC niguo kuhuthia mihango eno twaheo constituencies tiaheirwo motungata ma muingi na ni undu woguo no nginya twikarie oguo twatuirwo constituency nitwagimarire nitukona ritwa ritu nigetha tuhote gwĩtia indo citu kuma gwĩ thirikari nayo thirikari itie gutuma indo Gatundu South ikauga yatuma Gatundu yothe niki hakinene muno gukorwo ati ni tukoretwo na president miaka 10 wa Gatundu South na agakorwo onake agitwara maendeleo ma bara na agitwara maendeleo ma mathomo ma college ma university ni ariganirwo ni gutuma Gatundu North kuma Gatundu ya rugongo riu gicigo giki kia ubunge kiritagwo Chania ungikinya kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni gwitikania na wendi wa muingi kuma itura-ini ria Mang'u kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u wa Mbugua kungi nakuo makiria ma arimi 2,000 kuma kaunti-ini 8 cia Rift Valley ni mekugunĩka na mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu wa ng'ombe cia iria kũhĩtũkĩra kambuni ya Brookside. Mathomo maya ni magũtigĩrĩra arĩmi ni mahota kũiga ng'ombe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo imahe iria rĩingĩ na mahote kwagĩrithia na kuongerera magetha mao. Wakati nauza maziwa sasa hiyo simu tumekuwa tuki participate kwa haya maonyesho na tunafurahi sana vile wakulima waweza kujifikisha hapa. Unaona nyuma yetu kwa tenti ya Brookside wakulima wameketi wanafuatilia masomo ambayo tunawasomesha. Hasa wakati huu tunasisitiza sana kwa wakulima kupanda nyasi ya Super Napier, vile mkulima anaweza tayarisha shamba yake mpaka kuharvest. Na tumeona wakulima wako na nia sana ya kusoma na kuelewa zaidi kuhusu huu mmea ambao we can only call it a magic plant kwa sababu hali ya protini katika Super Napier iko juu zaidi ya kiwango ya 14% mwiroreri riboti yo rĩu gũtũma tũikĩrio hanini tũcenjie ngia tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa gũthũmũra.
Kenya's trusted newspaper is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke